Guoko gwake kwa ũmotho nĩkuo kũrĩ na bangiri ĩrĩa yandĩkĩtwo kiugo thayũ. Thayũ nĩguo Francis Kamara ũrĩa nĩ ithe wa ciana ithano aracaria. Kamara arauga kĩhiko gĩake kĩrĩa rĩu kĩambĩte kũrehe ndigano gatagatĩ gake na mũtumia wake kĩambĩrĩirie na kũrĩkĩrĩra na ũitangi wa thakame, irumi na njinũ na makĩria kwaga ũiguano. Guoko o gũkũ kũrĩ na bangiri nĩkuo kũrĩ na irema igĩrĩ. Kĩa mbere agĩtwĩra nĩ kĩrema gĩa kũgurario na kahiũ thutha wa ngucanio gwakĩrĩria gatagatĩ gake na mũtumia wake igũrũ rĩgiĩ mbeca cia mabataro ma nyũmba augĩte ndarĩ kĩndũ mũhuko. Ngĩmwĩra ona ndacoka rĩ, nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũthiĩ njethe mbeca hote kũhingia maũndũ marĩkũ? Rĩu ngiumagara ũguo ngĩharĩria rũcinĩ rĩ, nĩguo anjĩrire gũtirĩ kũndũ ũra, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Niĩ ndaiguire anguthũkĩra. Wanyita? Nĩ anguthũkĩra. Ngĩamba ngĩhandwo haha ũguo. Haha ũguo ndĩna scar nene mũno. Ũgĩthecwo kahiũ? Ĩĩ ya magego na kahiũ. Kahiũ rĩu nĩ gaka. Kamara ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra wa kwendia iratũ cia mũtumba aratwĩra rĩmwe wĩra ũyũ nĩ ũcokaga thĩ na toguo kũnyihia umithio wake wa o mũthenya. Arauga rĩrĩa wĩra wĩ thĩ kĩbarũa kĩritũ nĩ gũtarĩria ũrĩa aumagarire no acoka mũciĩ atarĩ ona kĩ. I wish no tume nawe haha ũthiĩ wĩhithe na thutha na hau ũguo ndagĩka ici nyingĩre ndagĩka ithano ũkore hũrĩtwo na thuburia ciothe na ngiumagaragio na maĩ. Niĩ ti rĩmwe ndanathiĩ barabara ngĩribaribaga cati ũguo maĩ matahĩte ũkaitĩrĩrio ũkarũgama ũkamwĩra ndekwenda njarie nĩũĩ nĩekwaria niĩ ndĩmũkirĩire oro ũguo akwĩra nĩwe ndĩraria nawe ndũkwaria. Mũroranĩte maũthĩ make nĩ maratwarana no ehũgũra nĩrĩo ũkuona ndarĩ moni ĩmwe ya gũtũ. Aranjĩra rũcinĩ rũmwe nĩrĩo onirio nganga mbute thutha wa kwaga mbeca cia gũtwara mwana thibitarĩ. No mwana ndaguthũkĩra wanyita nake aguthũkĩra kahiũ agĩthe agĩtheca na ngĩnyita kahiũ ũguo ke thĩiniĩ na ndĩna mwana rĩu nĩ ndĩroira guoko na ndĩna mwana rĩu rĩrĩa anguthũkĩire gũtũ rĩ niĩ ndonire nyamũ ĩno ĩ thĩ na akĩmĩtua gũkũ nĩ kũrũmwo gũgatuo thĩ. Kamara araririkana ũrĩa ona thutha wa kuga mbu na andũ arĩa marigicĩirie kuma nja gũtirĩ wamũteithũrire. Rĩu ndambindirwo gũkomia mwana njeherie kahiũ njoe t-shirt yakwa ĩmwe na ndĩhumbĩre kĩ gũtũ nĩgetha thiĩ. Niĩ na cibũ anyonire akĩnjĩra rĩu we tũu tũhiũ tuothe ũhũrĩtwo niĩ ndona nĩ gũkua ũrakua na waga kwĩmenyerera we nĩ tũgũgũthi. Icio nĩ ciugo ciaririo nĩ cibũ. Hĩndĩ ĩrĩa haro cia kĩmũciĩ ciagwetwo, kaingĩ mbica ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ nĩ ya mũtumia ũranyamario nĩ mũthuri kana mwendwa wake. No ũma nĩ atĩ athuri marĩ hatĩka-inĩ ĩno, no ũthuthuria ũkonania atĩ marĩ na ũhoti wa kũiga ũndũ ũyũ ũrĩ hitho maita merĩ ma ũrĩa mũtumia angĩka. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Vomek kĩrĩa gĩtetagĩra ihoto cia athuri arĩa ahinyĩrĩrie o ũndũ ũmwe na ciana nĩwe mũthikabu JM Njenga na ũrĩa wokire na rĩciria rĩa kũmba gĩkundi gĩkĩ thutha wa gũtũngio mbara ya gĩtugutanio nĩ mũtumia wake kwa ihinda arauga kũrĩ thamburi igĩrĩ cia athuri arĩa marĩ hatĩka-inĩ ĩno. Arũme andĩke na a kanitha nĩo mena thĩna mũno. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũndũrũme nĩ arathũra rĩtwa rĩake na CV yake ĩthũke wĩra-inĩ. Angĩ magacinwo, agathiĩ agathondekwo, agakira. Ũngĩ nĩ mũthuri wa kanitha nĩ arathũra kwaria ndagacambe kanitha-inĩ. Mũthuri nĩ wa kanitha aratemwo nĩ mũka, agathiĩ akahenania aragũire na nduthi. Kũremwo gũkinyanĩria mabataro ma famĩlĩ, ngucanio cia indo na mbeca, gwĩkũĩrwo nĩ atumĩte ndũgũ cia wendo nja wa kĩhiko kana gũgakorwo nĩma arĩ na ndũgũ icio, kũingĩrĩrwo nĩ famĩlĩ na arata, ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, mũndũrũme kwaga kuonania nĩwe mũgambo wa nyũmba ĩyo kana mũtumia kũgĩa tu na mũtugo wa kũnyarara kana kwagĩra mũthuri wake kĩene na makĩria angĩkĩria mũthuri hinya wa mũhuko nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maraikia athuri hatĩka-inĩ ya mbara ta ũrĩa Ann wa Mũratha aratarĩria. Niĩ ngaigua makĩnjĩra na matũ, mũtumia akaingĩra nyũmba, mũtumia karo wa rika rĩaku, agakinya hake mũrango-inĩ thaa mũgwanja, erage mũthuri hingũra. Muthuri akamuria uma kũ thaa ici, akorio nĩ nyũmba ũrĩhaga kana ndĩhaga. Muthuri ũcio ageria mĩgarũrĩre, akerwo ndũgĩthiĩ kũrĩa ũngĩthiĩ, thiĩ thiĩ ũthite kũrĩa ũkũhota, tondũ mũtumia already nĩ araigua hinya ũrĩa enaguo, kana hutia njuge mbu andũ othe moke haha. Mũthuri ũmwe ũrĩa ũtanenda kũmenyeka na ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka hakuhĩ 70 twarĩtie na thimũ ĩno mathaa ma hwaĩ-inĩ arĩ riko akĩruga, aranjĩra nginyagia haha arĩ na P3 ithatũ cia borithi thutha wa gũthinĩkanio nĩ mũtumia wake maita matatũ matiganĩte mbara-inĩ cia kĩmũciĩ. Unajua na hizi masu, kuna masufuria zingine zinakuwaga za chuma kubwa nzito sana. Ĩyo nĩyo ndagũthĩtwo nayo mũno. Rĩa mbere ndathiĩte ngagũthwo na nyamũ ĩyo, ngagũthwo ũthiũ haha mwena-inĩ. I bled a lot, ona nĩ andũ maranjorire neighbors. Ngĩcoka ngĩtonya na gũkũ bedroom ngĩhingĩria, tondũ karĩ kĩmwana kĩarĩ ho nakĩo gĩkĩrwo kĩhingĩrĩrie mĩrango, ngĩhinga mũrango na ndĩ thĩiniĩ nyũmba. Rĩu ngĩcoka ngĩcoka na gũkũ thĩiniĩ ngĩandĩkĩra neighbors SMS, ngahingũra mũrango ngiuma, ngagĩtwarwo thibitarĩ ngĩthondekwo ngĩheo P3. Whatever. I have about 3 P3. Kũraya na mbara ya mwĩrĩ, mbara ya heho ĩrĩa yũkanagia na njino, irumi, kũimwo irio, kũimwo wendo, kũigwo nja ya matua ma mũciĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, nĩyo marauga ĩmaikĩtie irima-inĩ iriku. Ũguo mũtumia arachati akera maid ndwĩkĩrĩre ũyũ irio, ona ndaugaga ithe wao, augaga ndwĩkĩrĩre ũyũ irio. Ũguo kũu we wĩ mũgeni ũtoĩ ũyũ wĩ waũ. Agacoka akauga kĩrimũ gĩkĩ gĩũkaga thaa iria gĩkwenda. Ta tara mũthuri agĩtwo kĩrimũ mbere ya ciana ciake. Ona ta rĩu akĩrĩruga atumia ĩraripotetwo gũkũ gwitũ wabici, atumia marera ciana atĩ ngoma ya gũkũ nĩ ĩgũka. Ta tara ciana ikĩmenya atĩ we nĩwe caitani ya gwaku wĩ mũthuri. Mũtumia nĩ egũthiĩ akanyua kana agoka na arata ake. Oka na arata ake akoria mũthuri atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ ũgĩtindaga na kana, kana kanini. Akorio atĩrĩrĩ, nĩ ndoka ĩ, wonire twaikara thĩ ngoma ĩno na ndũrĩ ũraruga cai nĩkĩ wetereire? Mũtumia ndangĩkũihũrĩra irio. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, arakũima irio metha-inĩ, ĩ nakuo bedroom kũhana atĩa? Athuri makĩhe irio. Athuri aingĩ nĩ arĩa makomaga gĩtĩ-inĩ. Atumia matonyaga bedroom akahinga bedroom ũguo na cabi. Mũndũrũme ũyũ number one ena guoya ũmwe, angĩhĩtia hutie mũtumia ũcio, estate ĩyo nĩ either nĩ acinwo kana mathiĩ borithi. Ũngĩhĩtana wĩtanĩre mũndũrũme thigari kana mũthiĩ harĩa OB, mũndũrũme ona ndarekagwo arĩrie mwena ũyũ wa counter, aragĩria na kũrĩa thĩiniĩ aigĩtwo hakuhĩ na mũrango. Mũingĩ ũrauga atĩa igũrũ rĩa ndeto ĩno? Athuri makinyaga kũhũrwo mbara cia kĩmũciĩ nĩ kũrega kũrora mũtumia. Mara nĩ athire na kũu nja, agacoka agoka mũciĩ. Mara nĩ arateithania na kũu nja, niĩ akariganĩrwo nĩ niĩ. Nĩ wĩki ũtarĩ rĩu ũgakoraga gakwĩra we ndũrĩ kĩndũ, we ndũrĩ ona bata harĩ ni, tondũ ũrakĩmũhũnia gĩa kũrĩa ona mwĩrĩ ndangĩkũhe. Angĩaga gũkorwo nĩ ara achieve maũndũ marĩa abatiĩ kũ achieve thĩinĩ wa mũciĩ, fight inaanzanga hapo. But all the same, mũtumia nĩ agĩrĩirwo kũnyita itemi harĩ mũciĩ. Na mĩbango ya nja, ũndũ wa kerĩ nĩ manyuaga njohi, ũndũ wa gatatũ nĩ mũtumia akĩenda gũ take control over mũthuri, na rĩmwe nĩ ũndũ wa financial, na rĩmwe nĩ mendaga kũrega responsibility, koguo mũtumia akona no onire ikinya rĩu. Na rĩu kinya ũgakora mũthuri ũyũ nĩ anjia kũgĩa na gacungwa na hau ũguo karĩa gataramũdimandi mũno maũndũ maya ma mũciĩ. Nĩ ciĩko iria cirerĩkana kũhanda mbeũ njũru thĩinĩ wa ciana. Athuri aya makiuga atĩ ciana ici onacio irakũra cikĩagagĩra maithe kĩene. Kũratuĩka thutha wa ciana kũgimara maitho-inĩ ma ciĩko ici cirona mawĩra na gũkua manyina cigatiga maithe ihoru-inĩ. Mũtumia ciana ciaigana aragang team ĩmwe agathondeka squad ya gwake, akauga mũgũnda nĩ ũgaywo, ũkagaywo, airĩtu makagaĩrwo, anake makagaĩrwo, makendia, mũthuri agatigwo hau. Ũrĩa wĩna ũhoti agakũra na nyina akamũtwara Nairobi kana akamũtwara gwĩthambaga kũrĩa Naivasha na macumbĩ, mũthuri agatigwo gĩcagi. Ũgakoraga athuri ararũmĩrĩra mbũri kuma rũcinĩ nginya athuri magacenjia mũthiĩre, ũkonaga arathiĩ ta ararũgarũga ũguo tondũ nda nĩ yathirire, hatirĩ kĩndũ kĩ nda. Mũthuri ũcio rĩ, arĩaga mbimbi cia mbũri. Kũingĩhĩrwo nĩ meciria, gwĩthikĩra, Gwĩciria kwĩgera ngero kana kũgera ngero arĩa mamũrigicĩirie nĩ mamwe ma marĩa macũngagĩrĩra. Hiũ iria ndĩ nacio nĩ iria cianarehwo nĩ arũme magacicarenda makĩenda gũthiĩ kũraga bamĩrĩ ciao. Angĩ manandehera nginya ndawa ya thangari magũrĩte mathiĩ magekĩre maĩ itangi-inĩ andũ acio manyue makuothe. We maithori make maikũrũkaga na thĩinĩ, marakara macio makaruta maithori, magathiĩ maikũrũkĩte na thĩinĩ, magathiĩ magĩcinaga. Ciĩga igatuĩka disorganized. Githĩ ti gĩkuũ ndũkĩrorete gũkua? Atumia metĩkĩre kwaria na atumia a ndigwa. Atumia a ndigwa niĩ arĩa twĩ ndũgũ manjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ wakwa ona kaba rĩrĩa arĩ haha Une mũrwaru tondũ mũthuri nĩ rũirigo rwa mũtumia ũkoragwo ũirigicĩirie ũtumia wake. Na athũngũ nĩkĩo moigire you never know the value of something until you lose it. Rĩu niĩ ngwenda kwarĩria atumia ndĩmere mũthuri ũcio wĩ nake kau ũrona atĩ kamũrebi kagũaga mĩtaro anga konganagio nĩko gatũmaga nyũmba ĩyo yage gũikio mahiga mabati igũrũ. Matukũ-inĩ ma tene, mũtumia ahika Nĩamenyaga agũrwo nĩ nyũmba na mũhĩrĩga na agetĩkĩra athiĩ gũtungatĩra nyũmba ĩyo. Ona gũthing'ĩria gĩtĩ arĩrio nĩ mũthuri wake yarĩ ndariri ya rũng'athio. Mũthuriwe ona mũtumia nĩarehire thĩna, akahuria gĩcinga akamũringa nakĩo kĩna mwaki. Nĩ kwĩnyihia anyihagia, akamũria ithe wa ng'ania, rĩu ndagĩka kĩ, rĩu nĩ kĩ, ũguo. Nake mũthuri rĩ, nĩ makĩrĩ o ega, nĩ maiguaga mahera ma atumia. Mũthamaki Ng'era arauga kũngĩakinyire handũ mũtumia ahũre mũthuri, acokagio gwa ithe na harĩ mũtaratara wa kũmũcokia kwa mũthuriwe. Agĩcokio na thenge na eh, irebe rĩa ũkĩ na nĩ mũgurarĩrie anyitagwo angĩacokerire ndangĩingatwo atĩ o kaimana akagĩrwo harĩa thome no nyũmba yake ndĩgũtherio rĩu mũtumia ũcio agetwo nyagacũ tondũ nĩwe ũthũkĩtie mũciĩ. Angĩonire ũndũ gũtumia gũtirĩ mũtumia ũngĩtonya gwake tondũ nĩ agaganyũkire. Mũtungatĩri Hiram Gĩthaiga ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa PCEA wa Ngeca arauga o mũndũ angĩrũmia raini yake kĩhiko-inĩ thayũ no kũgacĩra. Mũndũrũme, mũthuri, ende mũtumia, mũtumia nake endwo athĩkĩre. Nĩ ũndũ ũcio nĩkĩ kĩagiririe mũndũrũme erwo athĩke? Tondũ mũndũrũme nĩwe kĩongo, nĩ ũndũ ũcio mũtumia rungu rwake onio njĩra agetĩkĩra kũgera njĩra ĩyo. Kwaga gwĩtĩkio auga nĩ arahũrwo, kũigua thoni, kũnyũrũrio, gũthekererwo na kuoneka ta arĩ we wambĩte kwĩhũra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma athuri maremwo kwĩyumĩria marĩ hatĩka-inĩ ona nginya kũhũra riboti gwa borithi. Na ningĩ tondũ nĩ twaugire wĩyũmie ta wa kahĩĩ. Na borithi na ũmathi nĩ ta gũgũthekera magũgũthekera mako kwani unapigwa na bibi no matiramenya harĩa mwarutania na kĩrĩa wethema nĩ kĩĩ. Ngĩhaarĩria riboti ĩno, kũrariga mũthuri angĩhũrwo atĩa na nĩkĩ atakwĩgita kana kwĩrĩhĩria. No Kamara arauga athuri take ti guoya makoragwo naguo, no ĩndĩ nĩ hinya na ũgĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao ũmonagia kabere makeherera ũgwati. Na ũgwĩka atĩa? Ndwĩmũgũtha tondũ we nĩ ũramenya wa watho. Niĩ nĩ njũĩ consequences cia haro. Ma ũira wa Ngai ingĩhutia mũtumia ũcio ndingĩrara thikũ igĩrĩ itaikĩtio moko. Na ndaikio moko nĩ thĩinĩ. Ĩyo nĩ insult. Nĩ ũrahũrire mũtumia, nyambĩrĩrio marũa nĩ mau, mũtumia na we nĩ thũire cira, cira niĩ nĩ thũire karo. Athuri nĩ aingĩ mokĩraga na rũcinĩ rũmwe makaumagara tu na nguo iria irĩ mwĩrĩ magathiĩ gũcaria thayũ. No mũrigo ũrĩa ũkomeire athuri aingĩ ta Kamara arĩa macagũra kumagara gũcaria thayũ nĩ watho ũrĩa ũramoha atumia ao mamathitanga wabici-inĩ cia ciana na cia kũhũranĩra ihoto cia atumia. Kamara arĩ moko-inĩ ma FIDA na wabici ya ciana. Manyandĩkĩire o mũthenya neanaga ciringi magana maigana? Mana. Na o mũico wa mweri ngamũnengagĩra ciringi ngiri cigana? 3000. Hagakinya handũ karo nĩ ciagire, nĩ wĩtirie your friend ndarĩ, nĩ wĩtirie another friend ndarĩ, nĩ wĩingĩrire handũ Mpesa yene, wetia mbeca, waneana, watigwo ũndaywo nĩ Mpesa, nĩ wona? Rĩu ũgakorwo nginya burden ya thirĩ rĩ, wĩnayo. Niĩ tiga nĩ kwĩyũmia, thaa ici tũraria nawe no korwo ndingĩrĩ muoyo. Athuri aya marauga honge ici nĩ cirahinyĩrĩria athuri, no mũrũgamĩrĩri mũnene wa FIDA Anne Ireri arauga o mathingataga kĩhoto magĩtuĩra mũthuri nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru wa mwana. Wako na njia na, na, na nafsi ya kuweza kufanya appeal, waende pale kotini, na kama ni hapa FIDA tumefanya upatanishi, pia wako wazi kutu, kufika hapa na wengi hufika, lakini tumetoa changamoto kwa jamii, haswa wanaume wetu wazazi wetu, kina baba wetu, ndugu zetu, nini kimewazuia kuanzisha mradi kama FIDA ambao unasimamia wanaume? Nũrauga biacara nĩ ĩthiĩte thĩ rĩ, what next? Niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, korwo thirikari yatũhe kanya ũndũ ĩngĩhota gũthikagĩrĩria nginya mwanaume kana mũndũrũme rĩ, ĩkaiga atĩrĩrĩ, okay, gĩũkei, ona kũrĩ na mawatho mau rĩ, gĩũkei tũikare thĩ, watho no tũũcenjie, especially arĩa mekĩte separation, tondũ kwa mbere nyũmba ĩyo ndũraikara no nĩ werwo ũmĩrĩhe, nĩwona? Wa kerĩ, nyũmba ĩno tondũ nĩ werwo ũmĩrĩhe na ndũrakoma rĩ, nũ ũmĩkomaga? Nĩ a maikaraga, onokorwo nĩ ũramenya nĩ ciana ciaku, that means ũrarĩhĩra mũndũ ũngĩ korwo no meherie that clause, moige atĩrĩrĩ, mũtumia ebange na nyũmba, nawe mwĩbange na gĩthomo na gĩa kũrĩa rĩ, mũgayane, at least hau mũndũrũme no aigue ahurũka. Maũndũ nĩ mana marĩa maratongoria kĩhiko thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Mũthuri arorio kwenda mũtumia wake, nake mũtumia akorio gwathĩkagĩra mũthuri. O rĩngĩ mũthuri akerwo nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ, nake mũtumia agetwo mũteithĩrĩria. Maũndũ macio mana maga gũtwarana nĩrĩo marakuruhana na gũkagĩa na ngucanio cia mũthemba ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.